Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie inoro hwaĩ-inĩ. Minista wa ugitĩri kũria Kenya Mateo wabici ya thirikari rĩrĩa Azimio mabangĩte mĩrũrũngano. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio kwanĩrĩra mĩbango ya mĩcemanio, mĩrũrũngano na mĩgomo. Thirikari nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wa ũrĩa bilioni 15 ciarekereirio mbere ya gĩthurano. Ngwatanĩro cia ũkui wa mũingĩ Kiambu kũria thirikari ĩnyihie magoti marĩa maretio rũhonge-inĩ rũu. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa aramithi, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Oro harĩ ũgĩkorwo wĩroreire tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria, twakwĩhoya mathaa maku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tira mũtauri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ wa Ngarĩ na niĩ njĩtagwo Ken wa Kuraya. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũkana mũrũrũ nĩ ũrutĩirwo mũndũ wothe ũrĩa ũkũgeria kũingĩra wabici cia thirikari kana cikaro cia maabithaa a ũgitĩri kĩa hinya. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki rĩrĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga orĩtie arũmĩrĩri ake kwambĩrĩria mĩrũrũngano gatano tarĩki 10 wa gatatũ guothe bũrũri-inĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Gĩcanjama gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ hĩtũku nja wa kĩhingo kĩa wabici nene cia rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari gatagatĩ ka mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na maabithaa a DCI nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kũrutĩra Kenya mũkana mũhiũ wa kũgeria kũingĩra wabici cia thirikari na cia maabithaa a ũgitĩri kũhũthĩra gĩthũri. The drama by rowdy people who claimed to be his supporters converged at this security facility and caused a commotion. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro arutĩte mũkana wa kũria arũmĩrĩri yake maingĩre wabici cia DCI kĩa hinya thutha wake kũgirio kũingĩra kuo kuona ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i hĩndĩ ya kũhũngwo mahũri. Profesa Kindiki augĩte mũndũ ũrĩa ũkuna watho ekwĩrwo ikinya gũtekũmakania we nĩwe ũ nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ kana kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa agiritanagia nakĩo. Going forward, any person, regardless of their rank in society, who even attempts to threaten to forcibly access security facilities or intimidate officers on duty will be dealt with firmly, ruthlessly, and decisively in accordance with the law. Kindiki ongereire wabici ya thirikari na cikaro cia maabithaa a ũgitĩri no nginya iheo gĩtĩo nĩ ya Kenya othe gũtarĩ mũnene kana mũnini. The respect for the rule of law, the respect also for constitutional organs, independent offices, and the protection of our security facilities from political and other extraneous interferences. Igũrũ rĩa ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri, Profesa Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkorera mĩtaratara mĩerũ ya kũng'ethanĩra na itoi iria iretu aici a mahiũ na kwagagia thayũ wa mũingĩ kũhetũkĩra njũragano irĩ na magigi iria iratũngio mũingĩ na maabithaa a borithi kaunti-inĩ 6 kũrĩa mũngururi wa mbirarũ na maabithaa a borithi ũratwarithio na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ mĩcinga makĩria ma 140 nĩ ĩcoketio rĩrĩ minista ũrĩtie a Kenya gweterera na kuona matunda ma mũngururi ũyũ wa kũhetana na ekinaĩ arĩa metuĩte aici a mahiũ. This administration will permanently end this problem. Profesa Kindiki atĩtĩrithĩtie thirikari ndĩrahahũrwo kana ĩkaguoyohio nĩ tharĩkĩra iria iratabanio nĩ ekinaĩ aya kuona thikũ ciao no gũkundera irakundera. Mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na ũici wa mahiũ hamwe na njũragano itarĩ na kĩharĩro rũgongo rwa bũrũri ĩgũtigĩrĩra aikari a kaunti ici nĩ mohoro kuma mĩnyororo ya njũragano na ũici wa mahiũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩmang'etheire kwa mĩaka mĩingĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩrugũrĩtie thabarĩ ya thikũ 12 cia kũng'athĩria thirikari na motungata mayo na njĩra cia gũtabania mĩrũrũngano, mĩcemanio hamwe na mĩgomo rungu rwa iburi rĩa ũregani rĩa Movement for Defense of Democracy. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte atĩ mwaho ũyũ ũiyũkĩtie njĩra ĩno kuonania mathirĩ ma gũthogerwa ũhotani wa kĩhĩtahĩtano gĩa president na kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, makĩria nĩ kwĩgucia kwayo harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kambeini. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Thutha wa kũruta mũkana wa gũtacokia makinya ma kuonjia motungata ma thirikari thikũ 14 hĩtũku, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ kinyanĩirie mahahũra mayo thutha wa kũrugũria mbũtũ ya ũregani ĩrĩa gũtongoria marũngo ma thikũ 12 cia kũregana na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Wakenya kuanzia leo watagoma, watafanya maandamano, wataungana pamoja kwa njia ya kuleta mabadiliko katika taifa letu. Wengine wanaweza kwenda kwa vituo vya serikali, wanaweza kwenda hata kwa ajili ya nyumba ya serikali. A massive, peaceful, and I repeat, peaceful movement of defiance against an illegitimate, reckless, heartless, incompetent Kenya Kwanza regime. Kenya Kwanza regime is dangerous for our democracy. And therefore, to restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ ĩcũngĩrĩirio gũtacokia makinya ma gũitĩka barabara kũng'ethanĩra na thirikari tondũ nĩ iremetwo kũhoroheria a Kenya thogora wa mũtũrĩre, irathiĩ na mbere na kuongerera mũrigo wa magoti, gwĩtĩkĩria irio cia mũciarithanio wa GMO na ica-inĩ ikuhĩ kwambĩrĩria kũihũria mathenya ma ũtongoria wa Commission ya ithurano na mĩhaka. The IBC selection panel is a puppet of Ruto, it's a Ruto clique that intends to create 7 Chebukatis who will aid him in stealing the 2027 general elections. For this reason, Ruto must go. Ngwatanĩro ĩno no ĩtemanĩirie thirikari thitango cia kuna mathagu ma honge cia ũcirithania na ũthondeki wa mawatho, kwaga gũkuruhania ndũrĩrĩ ciothe wa mũrani-inĩ wa iturwa cia mũingĩ, ũthondeki wa wabici cia mũingĩ mũgarũ na watho, gũtũgĩria ndini imwe na wĩtahĩri wa indo cia mũingĩ. Na hiyo siku tumeitwa tarehe 20 mwezi wa 3, sisi wote wanaazimio na wengine wote ambao wamekubali hawa hawawezi wakapatiwa maisha yetu, tutakutana hapa Nairobi na kumaliza mkodo ambao tumeanza siku ya leo, na wewe na mimi tunajua tutaumaliza kwa njia gani. Kenya Kwanza is illegitimate and therefore incapable of listening to the cries of our people. The people are now taking back all their delegated powers. It is now action time. Buffalo soldier. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ mĩbango ya kũng'athĩria thirikari ĩgũtabanio na njĩra ya mĩrũrũngano, kũgomera wĩra, kũhithũkĩra ofici cia mũingĩ, gũcurũria mbica cia President William Ruto thingo-inĩ cia wabici na nyũmba cia wonjoria, kwaga gwathĩkĩra mawatho mamwe ma thirikari na gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Mũcemanio wa mbere wa mũthemba ũyũ ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Migori mũthenya wa Juma. Sisi kama wanaazimio tunajua matokeo ya uchaguzi. Sasa kwa sababu jamaa wamekataa ukaguzi wa nyungu ile pale matokeo yalipelekwa, Wakenya wana uwezo na sasa watatumia hiyo uwezo kufanya yale ambayo wanataka. Thutha wa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kũruta mwerekera ũyũ mwerũ, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno rĩu maroretwo igũrũ monekane ũrĩa mekũiyũkia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Mwandiki munene wa gutetera kiama kia uhuthiri a indo itiganite bururi-ini COFEC niwe Stephen Mutoro augite murekereria wa mbeca cia thirikari Margaret Nyakango agirire gutigithio wira orio ni uhuthiri muru wa ofici. Mutoro aheanite rierikithia riri gatagati ka magi ari mbere ya kamiti ya bunge ya guthikiriria macira. Wa mbeca cia mahuthiro ma thirikari Margaret Nyakango utariria uria tindikiririo ni uria wari minister wa kigena Ukur Yatani arekererie ciringi bilioni 15 niguo ihuthike ni thirikari. Bunge ni yajitie guthuthuria gicanjama giki. Nyakango ataririe uria hinyiriirio kurekereria mbeca icio na matene meri na akirwo ona uria wari president ni angiamuhuriire thimu niguo arekererie mbeca icio. Ari mbere ya kamiti ya bunge ya guthikiriria macira, mwandiki munene wa kiama gia COFEC Stephen Mutoro augite Margaret Nyakango ni angeregire kaimana kurekereria mbeca icio na kuhura ripoti kuri borithi. Based on the findings of this committee, need to allow a petition for removal of Madam Nyakango to start removal from office, because even if you look at the Ethics Act, Article 75, when you demean the office that you are in, when you demean, when you look like you don't know what you're doing, even Article 75(1) applies. This, I think, has demeaned the office, and I talked so much about the issue of independent officers. Makiria ya uguo, ugwite ni kwagarire gukorwo na uthuthuria murikiru wa uthiri wa mbeca cia muingi ihinda-ini riria kurerikana mbeca icio ciarekereirio mugaro na watho bunge ta cihitukitie kana gutatariirio na njira ya marua mahuthiro ma mbeca icio. This committee has powers to direct the DPPP and others to do a proper investigation. One, by ordering for a forensic audit through the Auditor General, at least for the month of July to September 2022. Ni amenereirie honge iria cirugamiriire kuringana na gatiba, akiuga itierugamiriire angikorwo ni iraingirirwo ni honge ingi cia thirikari. Independent commissions must go. In the manner they are money guzzlers. They are about individuals who are protecting their interests. And I think it will be in the best interest of this country if we must recommend through this committee, Madam Chair, that independent commissions be done away with it, because they are not independent, or we need to define what independence is, and we also need to verify what independent means. Tigoria wari CS wa kigena Ukur Yatani na murekereria wa kigena kia mahuthiro Margaret Nyakango, afitha wa thirikari uria ungikuritie ciuria iguru ria uruti wake wa wira ni uria wari munene wa watho Paul Kihara Kariuki. Under Article 156, subsection, I think, sub-article 6, the Attorney General is supposed to, to ensure that we have a rule of law, protect public interest. Who protects public interest in this kind of scandals, Madam Chair? Why are we having officers? Kamiti ya bunge ni iguthii na mbere na uthuthuria iguru ria jameyo ya uhuthiri muru wa ciringi bilioni 15 niguo aria mari na mahitia makinyukirio makinya ma kiwatho na rucio rungi gutigakorwo na njama teno. Ngiribotera Inoro TV, Njitago Muriuki wa Mucoki. Gikundi kia aikari a itura ria Losoka gicigo-ini kia bunge gia Samburu ya ithwiro ni kiruruganite ikimeneria thina wa uhaguku wa ugitiri uria uthiite na mbere na kugumira mwena ucio ona thengia firigisheni iria ikoretwo igitafanio ni thirikari ya kuhitana na icia mahiu. Mururungano uyu utafanitio o riria atongoria matiganite a ndurire cia areithia maugite thirikari riu yagiriire gutuma abitha a mbiraru cia thi nyumu niguo ikang'ethanire na aici acio. Ni aikari a itura ria Losuk gicigo-ini kia bunge gia Samburu ya Rugongo aria meyumiritie barabara-ini na namba nene makuite mathigi makimeneria thina wa uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Kuringana na aikari ayo na matikoretwo magikoma na thayo tondu maraikara na guoya wa gutharikirwo ihinda riothe ni aici a mahiu aria makoretwo magithiururuka mwena ucio na makiria mathaini ma utuku kuria gatagati ga kiumia giki mikora ino irerikana gucina nyumba cia aikari amwe. Watu hapa walali, watu hawatulii, watu wetu wameisha. Hata ninapoongea sasa hivi mzee moja kutoka Lolmolo anasikwa leo Mr. Losenge.
Aikaria maugite tharikira cia mikoreo ni ithararitie miturire yao na njira nene na makiria atumia marateta makiuga ihinda-ini riri kwina ng'aragu na koguo matigitwo na gibaro gia guthiururuka magicariria ciana ciao mai na irio indi mauma micini yao magicokereria marakora mahiu mao maigitwo na andu amwe makoragwo. Sisi tukiwa wamama tumeshoka kwa sababu sisi tunatafutia watoto wetu na watoto wetu wanauliwa hapo kwa maboma zetu. Kuringana na aikaria aya mururungano uyu tafanitio kuhinyiriria thirikari igacirithia ugitiri tondu guoya wa tharikira ici ucungiririe amwe ao mambiririe guthama hamwe na mahiu mao. Jana asubuhi ng'ombe yangu ilichukuliwa njao 2 na mbuzi 4, watoto ya mbuzi 4. Sasa nimesikia uchungu, sasa mimi natorosha hii ng'ombe ambaye nimebakishiwa. Aikaria maugite ni hari bata wa thirikari gucaria njirege ya kung'ethanira na aici a mahiu tondu na thengia wa mugurori uria uratafanio ihinda-ini riri ni thirikari gutiri ugaruruku munene monete indi aikari no maratharikirwo. Gedi Fortrainoro TV jitagwo Kate Muthoni. Na twambe tuikirie oro hanini nitugucokereria.